Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twarĩkia ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre, rĩu twaingĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na makĩria kũrĩ andũ ethĩ, tũkĩrora ũrĩa bũrũri ũhana kuma kwĩ mũgambo wa mũndũ mwĩthĩ. Tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ marĩa makoretwo makĩhutia bũrũri, kuma thogora wa mũtũrĩre nginyagia ũrĩa siasa ihana cia bũrũri na makĩria nginya cia Mount Kenya. Twĩna MCA wa kwamũrwo gwĩtwo Karĩithi wa Wambui na nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana gwenda gũcangĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtũmĩre kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Mheshimiwa Karĩithi, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Yes. Thengio nĩ kũhe kamweke gaka. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ nginya kũrĩa gĩcagi tugaga Inooro rĩtũre. Tondũ na inyuĩ mũtũheaga kamweke ga kwaranĩria na mũingĩ na nginya gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ rĩmwe twĩ kũrĩa village nĩ twaga gũkinyĩrwo nĩ ũhoro, no Inooro nĩ rĩtũrehagĩra ũhoro wothe kuma ituri ciothe cia Kenya na tũgakena mũno, tũgacokia ngatho. Na Mr. Karĩithi, kũringana na ũrĩa ũraria, ndĩraigua ta wĩ wa Nyĩrĩ. Gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Rware. Handũ. Niĩ ndĩ wa kũrĩa Mathĩra. Kũrĩa tugaga we are truthful and honest. Mathĩra, handũ hetagwo atĩa na Mathĩra? Ndĩkũriga mũno. Handũ ha gwĩtwo Kangoco. Kangoco. Iriainĩ ward. Kũu nĩkuo mũciĩ, thomeire hau Kangoco Primary, ngacoka ngathiĩ cukuru kũrĩa Othaya. Ngacoka ngathiĩ kũrĩa Moi University, na rĩu ndĩkĩrĩ kũrĩa mbunge ya Nyĩrĩ nĩkuo tũrarutĩra wĩra hamwe na gavana witũ Mutahi wa Kahiga. Na koguo andũ a Nyĩrĩ, tondũ nĩkuo ndokire kuma, nĩ kwega. Kĩmera nĩ kĩrokire wega na mbura ona mũthenya wa ira icigo imwe nĩ iraurire. Koguo andũ matirĩ na ng'aragu nene mũno makĩria, ti ta ũrĩa kũrarĩ hau gabere. Na nĩ tũrakĩmenya atĩ ona tondũ no wĩra mbura nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kura, arĩa maragethire macoke mũgũnda mahande rĩngĩ. Nĩ ngwenda kũmenya makĩria nĩgetha tũgĩcoke tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana ũngĩkorwo na kĩũria, mwĩroreri wa Inooro TV na makĩria tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ, kĩũria gĩaku ũkũndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi, nĩ ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na hihi no nyende kwamba kũigua your general view ũrĩa bũrũri ũhana makĩria mwaka wa 2023 tũhote tũrorete kũinĩkĩrĩria. Reke wa mbere twarie, tondũ nĩ ndakwĩra nyumire kũrĩa gwa truth and honest. You are truthful man. Bũrũri ndũrarĩ mwega ũrĩa tũngĩrendire, na economy mũno makĩria ĩkahatĩrĩria andũ aingĩ, especially the middle class, andũ arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria. Ririkana andũ arĩa me kũrĩa icagi-inĩ, rĩrĩa tũragĩire na mbura nĩ maragĩire na kamweke ga gũkorwo acio nĩ mara access managu, hatha nĩ waumire, materere nĩ maingĩ, no middle class, especially arĩa maikaraga taũni-inĩ nyũmba cia gũkombora, nĩ mararĩ na ũritũ mũnene mũno. Ririkana ũhoro wĩgiĩ cost ya fuel, tondũ nĩ andũ mathiaga wĩra o mũthenya makĩhũthĩra ngari, nĩ irathiĩ, fare nĩ irathire igũrũ, mũtu ũrarĩ igũrũ, maũndũ maingĩ na mũtũrĩre. Reke tuge 2023 ũrarĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ aingĩ, na nĩ tũramenya kana tũgakorwo na mwĩhoko atĩ ta ũrĩa Deputy President aratũtarĩirie atĩ bũrũri warĩ ICU 2022, 2023 ũrarĩ HDU, rĩu tũratanya ndagĩtarĩ nĩ agũtũhe kamweke ga gũthiĩ general ward nĩgetha ningĩ tũcoke tume tũcoke kũrĩa kũngĩ. Ngĩaria in terms of medical, njuge ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũritũ mũno makĩria na niĩ ũrĩa ndĩra witnessire nĩ andũ gũkorwo matarĩ na mĩeke nginya ya mawĩra, na mawĩra maingĩ makorwo magĩthiĩ thĩ, especially ũmenye tũraumĩte kuma kũrĩ COVID na nĩ yakorirwo ĩgĩtũma andũ aingĩ mũno macoke na mũciĩ. Ririkana nginya rĩmwe part of magoti marĩa marongereirwo, na nĩ waiguire mũingĩ ũgĩkaya, ũrarĩ handũ haritũ mũno nginya ũgakinya handũ thirikari ĩkarehe mĩbango ya nginya kwendia indo cia bũrũri, na nĩ njũĩ hau no tũgũkĩaria. Na generally bũrũri ũrarĩ mũritũ, na nĩguo ũrĩa tũrakenera Ngai nĩ atĩ harĩa tũraumĩte mĩaka 3 ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwarĩ na ng'aragu nene mũno makĩria. Na bũrũri wa Kenya, kĩndũ kĩrĩa twendagia nja, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji, twenjagia o indo cia kũrĩma, na koguo rĩrĩa tũtarĩ na mbura, ũgakora atĩ economy ya bũrũri nĩ ĩrahatĩrĩrĩka mũno, tondũ na ithuĩ kĩrĩa tũreka mũno tũkoragwo kĩndũ gĩtagwo over ambitious na project iria itagĩrĩire. Niĩ mawoni makwa kana ũndũ ũrĩa ingiuga tũgĩthiĩ 2024, twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ production na indo iria tũngĩhota kwendia nja ya bũrũri, nĩgetha tũkorwo na ũtonga mwerũ ũroka thĩinĩ wa bũrũri, tondũ tũngĩkorwo atĩ tũrahũthĩra maũndũ marĩa marĩ gũkũ gwaka mabarabara, barabara nĩ njega, no reke ngwĩre, harĩ niĩ barabara ti priority. Tũngĩamba gwĩciria ũrĩa tũgwaka demu cia kũigana, tũthondeke irrigation schemes cia kũigana, nĩgetha atĩ nginya rĩrĩa mbura yanyiha twĩna maĩ ma kũigana ma gũ ma gũ support agricultural activities, nĩgetha production ĩgakorwo ĩrĩ cycle ya over the year, nĩgetha tũgakorwo na indo ingĩ cia kwendia. Ũngĩrora nginya mabũrũri marĩa ma na gũkũ nja, tũngĩthiĩ ta kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ethiopia, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Colombia, ũrakora atĩ andũ arĩmi na nginya Israel gũtirĩ hĩndĩ marũgamaga mwaka wothe, matũraga marĩmaga, tondũ rĩrĩa mbura yaura Kũrĩa kĩrĩma-inĩ makahingĩrĩria maĩ, mbura yanyiha makarekagĩrĩrio kahora arĩmi makona maĩ ma kũrĩma. No ithuĩ na bũrũri witũ nĩ ndakwĩra tũtirĩ maguta twendagia, tũtirĩ thahabu twendagia, tũtirĩ minerals nyingĩ twendagia, ithuĩ support system ya bũrũri nĩ ngirigaca. Na koguo rĩrĩa tũrarĩ na kĩ na drought nene for quite a long time nĩ ĩra affectire ũtonga wa bũrũri na njĩra nene mũno, tondũ narĩo hĩndĩ ĩyo tũta produce aga kĩndũ, naguo nĩguo bũrũri ũthiĩte kũhũthĩra mbeca nyingĩ, tũraka SGR, tũraka maũndũ megiĩ, tũraka nginya barabara ĩno ya ngoroba na barabara nyingĩ mũno irakwo, no hĩndĩ ĩyo tũraka tũtirĩ na mbeca tũrathondeka ta bũrũri, na nĩkĩo ũronire dollar reserve ĩgĩcoka thĩ na njĩra nene mũno, tondũ indo iria tũragũra na nja nĩ nyingĩ gũkĩra kĩrĩa tũrendia thĩ cia nja, ũgakora atĩ rĩu economy nĩ yacuka na njĩra nene mũno. Na ngwĩre nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria, especially rĩu hau dollar ĩkinyĩte ciringi 150. Tondũ ndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩnjũĩ nĩ mũikaraga thĩ mũkaria mũrĩ ta andũ ethĩ rĩ, hau ha ũhoro ũcio wa nĩ wagweta ũhoro wa unemployment, nĩ wagweta ũhoro wa jeshi kũrĩa ĩrĩa ĩikaraga, ĩrĩa ĩkomborete manyũmba kũrĩa Karatina, ĩkomborete mataũni-inĩ macio me Nyĩrĩ. Mũkĩaria marauga atĩa? What is their conversation? Conversation tondũ nani noho ndĩrakiumire. Ona iwe wĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩho nyumĩte. Nĩ kũritũ twarie ũhoro wa ma. Anake aingĩ na airĩtu aingĩ matirĩ na mawĩra kũrĩa icagi-inĩ, na ũndũ ũrĩa ũngĩrora kuma rĩrĩa Moi wa Kibaki atuĩkire president, that was back 2002, andũ aingĩ nĩ mahotire gũcoka cukuru, tondũ Moi wa Kibaki nĩ amĩkire education affordable na akĩ make free primary education. Koguo enrollment ya primary schools kuma 2002 nĩ yambatire na njĩra nene mũno. Koguo kĩhinda gĩkĩ tũraria nawe, andũ arĩa maingĩrĩte cukuru class 1 hĩndĩ ya Moi wa Kibaki nĩ hĩndĩ marĩ at their prime age, tondũ that is 23 years, is 20 years ago. Koguo nĩ kuga atĩa? Andũ arĩa rĩu marĩ kũrĩa icagi-inĩ matarĩ na mawĩra, a majority of them, 90%, they are educated. Na koguo challenge ĩrĩa twĩnayo kana ũndũ ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ andũ nĩ mathire cukuru na mwĩhoko mũnene atĩ mũndũ athoma, tondũ mwarimũ atwĩraga ũthiĩ ũthome nĩ ũkuona wĩra. Andũ aingĩ nĩ macokire cukuru, magĩthiĩ magĩgĩa na gĩthomo, mena courses, mena degrees, mena diplomas, aingĩ mathire nginya level ya masters, magĩciria nĩ kũmahe kamweke ga kuona mawĩra. No the truth of the matter nĩ atĩ gũtirĩ na mawĩra, na nĩkĩo ũrona na ũmenye rĩu ĩyo nayo no ĩra hurt economy, tondũ as a government we have invested heavily na gĩthomo, no rĩu gĩthomo gĩtirarĩha, tondũ andũ arĩa twathomithirie matirĩ na kĩ, matirĩ na mawĩra. Na noho rĩu ndacoka ndakwĩra the government need to be proactive na ĩrore indo iria ĩbataire gũkorwo ĩkĩrehe ũhoro wĩgiĩ sustainability, tondũ ta rĩu program ta ĩno ĩrarehirwo ya affordable housing, to me is a good project, but at the same time no ngwĩre ũhoro wa ma, project ya affordable housing ũmũthĩ nĩ thirikari nĩ ĩraka manyũmba, no rĩu ordinary Kenyans nao maratiga gwaka, tondũ rĩrĩa thirikari ĩranjirie gwaka nyũmba, the cost of cement 20 mwaka ũyũ tũrĩ February twagũraga thimiti na ciringi 630. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe thimiti nĩ kuma 790 to 800. Thimiti yongereire kĩrĩ na ciringi 180. Hauso ta geria kũndarĩria, tondũ ndaigua wĩkĩte maũndũ maya ma nginya development na kĩ na kĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma yongerereke na nĩguo yagĩrĩire kũgwa tondũ kwĩna demand? Tondũ rĩu gwathiĩ atĩrĩrĩ, demand nĩ yathiĩ igũrũ no supply ndĩnathiĩ igũrũ, production tũtinongerera. Thirikari nĩgetha ĩcirie nĩ gwaka affordable housing, nĩ ĩngĩambĩte ĩyũrie atĩrĩ, indo iria tũrathiĩ kũhũthĩra gwaka mĩako ĩno yothe rĩ, twĩna production ya kũigana? Tũgũcindana na arĩa angĩ mara Rĩu ũrĩa marekire rĩ, maracindana na ithuĩ. Niĩ no ngwĩre ndĩrakagĩra maitũ hau gĩcagi gwitũ mũciĩ, na nyũmba harĩa ndĩrakinyĩtie ndĩna mweri mũgima ndũgamĩtie, tondũ indo nĩ igĩire goro. Thimiti, cuma twagũraga 870, thaa ici ĩrauma 1230. Ũkona cost nĩ eka atĩa. Koguo the government na rĩu ndũngĩhota gũcindana na thirikari gũ procure. Koguo rĩu iganda ciothe iria ithondekaga cuma, iria ithondekaga thimiti, ira opt kwenderia thirikari handũ ha kwenderia mũndũ wa kĩ wa kawaida. Na ũcoke rĩu ũkorwo ũgakorwo ũgakora nayo nĩ yacoka ya affect nĩ cost ya electricity, tondũ nacio ma manufacturing manufacturers othe, factory nyingĩ ihũthĩraga thitima. Koguo rĩrĩa thitima yathiĩ igũrũ, indo iria mara produce nĩ eka atĩa? Rĩrĩa petrol yathiĩ igũrũ, indo iria mara produce nĩ ciathiĩ igũrũ. Koguo niĩ ngĩrora is a zero sum game. Ĩyo nĩyo ĩtaga atĩrĩrĩ, wona mwena ũyũ na mwena ũyũ wate. Koguo thirikari kĩrĩa ĩrabatairwo gwĩka nĩ kũgeria kũ modernize, kũ equalize, ĩcirie nĩgetha arĩa mahote gũ produce na cost ĩkorwo effective, marũe cost ya tariff cia thitima harĩ iganda, nĩgetha nginya iganda cihote gwĩka atĩa? Kũruta wĩra mwega. Tondũ niĩ ona woni wakwa nĩ atĩ thirikari yagĩrĩire harĩ consumption kana ũhũthĩri wa thitima, ririkana thitima iria tũhũthĩraga tũtihotaga gũ store, we spend on production, atĩ thitima ya produce wo tũhũthĩraga yũkaga ĩgekĩrwo raini-inĩ, nawe gwaku ũgekĩra ya kũ drop ũkahũthĩra. Ũrĩa ya kũhũthĩrwo ĩkora. Ya kũhũthĩrwo ĩkora. Nĩgetha ndĩkore rĩ, what the government needs to do, and this is something that maybe tũbataire gũkorwo tũkĩrora, thirikari yagĩrĩirwo gwĩkĩra factory iria cirutaga wĩra ũtukũ. Thitima ĩkorwo na rate ya ũtukũ ya thĩ, nĩgetha rĩu factory ihote kũruta wĩra nginya ũtukũ, nĩgetha tũrehe kĩndũ gĩtagwo 24 hour economy. Tondũ twaga kũhũthĩra thitima ĩno rĩ, already tũmĩrĩhĩire production. Tũmĩhũrĩire Na production ndĩnahũthĩka. Na ndĩnahũthĩka. Na ndĩngĩigĩka. Na ndĩngĩigĩka. Very good. That's a good. Yes. Nĩ nyendaga solution. Ona niĩ ndĩ mũndũ wa wanjĩra problem ũkanjĩria solution. Umĩte kũndũ gũkũraga kahũa. Na deputy president nĩ wa kwanyu Mathĩra. Na nĩ akoretwo akĩendekithia ũhoro wa mogarũrũku thĩinĩ wa sector ya kahũa. Ngenda kũigua wĩta mũtongoria, wĩta mũndũ ũthomeire na wĩta nginya mũndũ wĩ kaunti-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũreciria kahũa kagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha thĩna ũcio ũthire? Reke njuge niĩ personally kahũa nĩ kĩndũ gĩkoragwo ngoro-inĩ yakwa, tondũ nginya thukuru niĩ ngĩthoma ndaheirwo scholarship nĩ factory ya gwitũ, society ĩtagwo Gĩkanda Society harĩa Kangũca ũkĩambatĩra, magĩthomithia kũrĩa Chinga Boys, ngĩrĩkia ngĩcoka ngĩthiĩ university through Cooperative Bank. Kahũa nyambe ngwĩre ũhoro wa ma na nguga ndorete TV, TV, andũ TV-inĩ wega. Cartel namba ĩmwe ya kahũa nĩ mũrĩmi. Mũrĩmi nĩwe cartel? Cartel namba ĩno. Nowe. Mũrĩmi. Ndĩmũrorete mũrĩmi. That, how so? Ta rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo marketer nĩ aroka kũheo kandarathi nĩ arĩmi ya gũthiĩ gwĩka atĩa, kwendia kahũa. Magoka make, maroka marketer ta atatũ tondũ nĩ gĩcindano gĩkĩrĩ kuo. Tondũ factory nĩ request marketer ũrenda gũtwenderia kahũa gaitũ oke, twaranĩrie, tũiguanĩre, tũmũhe kĩ? Kandarathi. Mũthenya ũrĩa marketer araroka rũciũ, arĩmi mararaga makĩheo mbeca ũtukũ. Na moka gwetha mũndũ wa gũthiĩ kũmenderia kĩ? Indo ciao. Koguo ndagĩka ya mũico ũkoraga atĩrĩrĩ, mathi factory tuge rĩu ta rĩu kũrĩa gwitũ kwarĩ gĩcatha-inĩ, Kangũco na Ndaro-inĩ. Marketer A, tondũ ndikwenda kũgweta mũndũ na rĩtwa, agathiĩ akaheana mbeca gĩcatha-inĩ. Marketer B akaheana mbeca Ndaro-inĩ. Marketer C akaheana Kangũco. O mũndũ ekũheana kwao. Aca, matigĩbanganire. Ĩti katero nacio iria ingĩ. No katero namba ĩmwe ndakwĩra nĩ mũrĩmi. Nĩgetha mũrĩmi ateithĩke, no ambire onake amenye kĩrĩa arenda, tondũ rĩu mokaga makaheo mũndũ ciringi 200, he wa 200, okorwo nĩ waragia mũno wĩ 500, okorwo wĩ mũteti mũno makĩria ũkaheo ngiri, we wa 2000, mathiaga na level mabangĩtwo. No 90% ya arĩmi nĩ moire mbeca irĩkũ? Icio. Mbeca icio. Koguo rĩrĩa andũ aya moka, ona macemania, angĩkorwo we ndũnahe arĩmi mbeca, ona matienda gũgũthikĩrĩria, makugagĩra nginya mbu na we mwendia wa kahũa. Na rĩngĩ we nĩwe ũngĩthire kũmethera thoko ĩrĩa kĩ? Thoko ĩrĩa njega. Koguo ũyũ wakĩheana mbeca, ndagĩka mathabu make ndagakĩambĩrĩria auge twahũthĩrire betũrũ ĩno, nĩtwahakanire mbeca ici. Koguo we agĩka baida yake no akamĩona. Na koguo arĩmi nĩ magũbatarwo nao matake, moe ũigĩrĩrĩki wao rĩrĩa mathiĩ gwĩka nginya nyamũ icio ciĩtagwo public participation, kana maũndũ marĩa magĩrĩire. O enyewe nĩ matige kũhakwo nĩ marketers, na nĩ moĩ nĩ magũkwĩra haha ũngĩmeta. Nĩ moĩ nĩ maringagwo mũndũ maya Merĩ. Merĩ makĩroka. Na rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ, thũgũrĩ ya kahũa yamba yahĩtanĩrwo at factory level. Koguo na rĩu thirikari tũgĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrwo, na nĩ twĩkĩrĩte watho mũingĩ mũno, watho ũrĩa ũrarehwo ũra propose irwo kũrĩa parliament na ũgacoka ũrathiĩ thĩinĩ wa senate, na tondũ agriculture is a devolved function, nĩ tũreterera he mawatho mamwe ma kũrehwo kũrĩa county nĩgetha maũndũ tũhote kũiganania na mawatho marĩa tũkĩrĩ namo megiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ cooperative. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno, na harĩa ithuĩ tũgũkĩra at county level, nĩ ũhoro wĩgiĩ production. No ta reke nyambe njoke harĩa wanjĩra mũrĩmi nĩwe cartel. Number one. Cartel ici ingĩ nĩ irĩkũ? Cartel number two nĩ ya rĩu marketers. Tondũ rĩu ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũra market kahũa, ũreĩta marketer, nowe ũrathiĩ nowe ũra mill. Tondũ haha eĩtaga Mwangi, akĩmarket, agĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo milling, akeĩta John. Agĩthiĩ kwendia, akeĩta Kamau. No rĩtwa rĩu nĩ John Mwangi Kamau. No mũndũ kĩ? No gũcenjia No, marĩtwa. no rĩtwa acenjanĩtie na koguo No nowe, we. No mũndũ ũmwe. Correct. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe ũrathiĩ kũmarket kahũa rĩ, na nowe ũramiru rĩ, na no ũrĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ ũthiĩ ũgũre wĩte Kamau ũgũre rĩ, mũrĩmi ndangĩona kĩhoto. Reke njũrie kĩrĩa radical. Yes. Do we need to diversify and change from coffee? No, it's not a must. Kahũa nĩ kahũa kahana cocaine. Kĩrĩa kĩratũma andũ aya othe makorwo na interest ya kahũa nĩ tondũ karĩ mbeca. Na ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ ũguo rĩu deputy president arabangire. Atĩ we no ũthiĩ mũgũnda gwaku, ũtue kahũa na bucket, wĩkĩre ngũnia ũthiĩ nako China kũrĩa ũkwenda. Atĩ mawatho maya mekĩrĩtwo, tondũ ũrĩa gwathire nĩ atĩ he andũ matekire advantage ya mũrĩmi, magĩkĩra mawatho ma kũ regularize kahũa, no no nĩ mamenyaga marenda kwĩ benefit. No githĩ mawatho maya matiarehetwo nĩ mũkoroni akĩenda gũ control? Mũkoroni nake ũrĩa ekaga rĩ, arĩ na agent ciake, tondũ mũkoroni agĩũka gũ control okaga akoya Karĩithi, akoya Gĩthĩnji, akamwĩra we rũgama haha, we rũgama haha, magĩbanga kuma o tene, na nĩo matũire mahinyĩrĩirie mũrĩmi. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, kahũa gagĩkorwo gĩcetha-inĩ factory, nĩ twatua kahũa gaitũ na nĩ twakĩhota gũgakinyia factory, tũtingĩremwo nĩ gũthiĩ kwendia. Twakĩhota kũhanda, tũhote kũrĩmĩra, Gũtungata. tũhote gũtungata, tũhote gũtua, tũtware factory, tũremwo nĩ kwendia Gĩthĩnji kahũa? Ũngĩũria tarĩu kahũa rĩ, kũringana nawe, tondũ rĩu wĩ wa kũu Nyĩrĩ na ona gwitũ no gũkũraga kahũa Kĩambu rĩ, kahũa kagĩrĩire kuma atĩa, ta mbeca cigana, nĩ mbeca cigana mũrĩmi angĩheo per kilo gecherĩ ona tige Reke njuge atĩrĩrĩ, democracy ya biacara, ona tũtiagĩrĩirwo kuga kahũa gakwendio mbeca cigana. Twagĩrĩirwo kuga atĩrĩ, let the market be a liberalized market. Liberalized market nĩ rĩrĩ, ũguo ndĩrakwĩra, thimiti nĩ ĩragĩire igũrũ tondũ kahũa nĩ kara Tondũ tondũ andũ aingĩ nĩ maraka rĩ, Ĩĩ. Reke kahũa nako gakontrolagwo, ona no kagũrwo nginya ciringi 40 kagwe, tondũ rĩngĩ production nĩ yaingĩha na anyui nĩ maga na anyui mangĩkĩaga nĩ ũgũkĩendia. Aca. No rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, the world population has been growing na demand ya kahũa ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene mũno. Tondũ njiguaga gaka gaitũ ga Kenya ke demand ĩtahana. Demand nene, na rĩu Nĩkĩ ũngĩrora demand ĩtaratwarana na thogora? Ndiratwarana tondũ rĩrĩ, katero ici rĩ, wambĩrĩirie na mũrĩmi rĩ, wambĩrĩirie na mũrĩmi e katero namba 1, katero namba 2, ndigekwĩra nĩ arĩkũ, othe matira prioritize liberty ya market. Tondũ thirikari nĩ wamwe maũndũ marĩa ĩrendekithagia nĩ kĩndũ gĩtagwo GMR. Guarantee Guaranteed guarantee minimum return. Minimum returns rĩ, Wanjĩra no yage kũruta wĩra nĩ ũndũ wa supply na demand. Supply, all the government needs to do, we don't need GMR for coffee. Because angĩkorwo mabũrũri marĩa mangĩ kahũa kao nĩ karĩ mbeca rĩ, na matiĩkĩrĩte GMR rĩ, na kahũa gatinyuagwo bũrũri wa Kenya rĩ, you put GM, you put guarantee minimum returns o harĩ indo iria thirikari ĩngĩgũra ĩige store, atĩ kwagĩa ng'aragu rĩ, nĩ tũkarĩa kahũa. Nĩwanyita? Ta mbembe, mbembe nĩ ciĩkĩragwo guarantee minimum returns. Nĩkĩ? Tondũ thirikari nĩ ĩrĩ capacity ya kũgũra, ĩthiĩ ĩige serious board Silos-inĩ silos-inĩ ciayo. Rĩrĩa gũkagĩa ng'aragu rĩ, thirikari ĩrute mbembe ĩhe andũ marĩe. No rĩu kahũa rĩ, GMR nĩ ĩgwĩkĩrwo nĩgetha support arĩmi for production, Tũgũcoka but it is tũrĩanjie. Not sustainable. What we need to do, liberalize the market. Coffee will fetch its good prices at the market, the international market. Atĩ ũndũ atĩ watua kahũa kwanyu Nyĩrĩ no wĩtwarĩre rũraya kana kũrĩa guothe kũrĩa guothe ũrendia. Ũkwendia. Ũtekũũrio nĩ mũndũ. Ũtakũũrio nĩ mũndũ. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩhutia andũ aingĩ mũno a Kenya. Na makĩria tarĩu kũrĩ na mũcemanio mũnene mũno gũkũ Nairobi wa Africa Youth Connect. Ndikana nĩ ũraũrũmĩrĩire. Nĩ ndaũrũmĩrĩire. Na andũ ethĩ mũrenda kĩ? Reke njuge rĩu, maũndũ marĩa mareyumĩririe na njĩra nene, wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra technology, kũ leverage maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ na gũ create opportunities cia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno makĩria. Na o hau tũkĩaria ũhoro wa opportunity, kĩndũ kĩrĩa kĩreyumĩririe rĩngĩ no ũhoro wĩgiĩ employment, unemployment, na ũrona nginya mbeũ njĩthĩ magĩ showcase what they can do and their innovation, na ũgakora ayuthi na anake mena kĩndũ gĩtagwo ideas nyingĩ mũno. Na ngwĩciria harĩa rĩu tũratirikana, that is among the proposal tũraikarĩte na CEO wa Youth Council, tuone kana nĩ tũgũbanga ũhoro wĩgiĩ tũcokie nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ICDC, ĩrĩa yatongoragio nĩ Matu wa Maĩ, atĩ wongĩũka na concept na no ĩrute wĩra wĩ mũyuthi, ndũrabatara gũthiĩ gwetha kamũ ũrĩa wĩna mbeca nĩgetha ũmwenderie idea we Arĩa wĩinũke twĩtaga ũtarĩ kĩndũ. Ventures, arĩa twĩtaga ventures. Twĩtaga ventures. Tũngĩrora product nyingĩ iria cikoretwo nginya igĩthiĩ international market, nginya kĩndũ ta M-Pesa kĩaumire bũrũri wa Kenya na yarutĩtwo nĩ mũyuthi, no tondũ we ndarĩ na capacity ya kũ enlarge idea ĩyo yake, akamĩneana. Rĩu tũrenda kũria thirikari na njĩra nene twethe mbeca ciĩkĩrwo, mbeca cigwo kĩgĩna handũ thĩinĩ wa youth fund, no mũno makĩria ikorwo igĩthiĩ kũrora how do you support sprouting ya new investments, na ĩkorwo ĩkĩrora ideas iria mbeũ njĩthĩ mareka. Ta rĩu tũrarĩ na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Nyĩrĩ magĩthundũra maũndũ marĩa mangĩka. Ũgakora nginya mwanake athondekete atĩ alarm, ngari yaku ĩngĩhutio yarĩra alarm, kana cabi mũrango gwaku wahutio alarm, nĩ ũkũreherwo message thimũ-inĩ. Ũgakora andũ aya youth mena idea njega mũno, no rĩu mwanake ũcio kĩrĩa arĩ nakĩo no idea ĩyo ĩ iratathi-inĩ na Nĩgetha hakiri athondeke ciake. nyamũ tũingĩ tũkwendio ta thĩ ng'ima kana bũrũri mũgima, ndarĩ na mbeca. Ndarĩ na mbeca. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, nĩgetha akinye nĩ atuĩka nĩ akwanjia gũ produce, agĩthondeka factory ya manufacture, ma license marĩa agũbatara, license cika okorwo nĩ hakuhĩ mirioni 5 atambĩrĩirie ũndũ ũngĩ. Atikaba thirikari ĩkĩgũre shares. Nayo yagũra shares nĩ yamũima kĩhoto gĩake, tondũ idea nĩ yake. Tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari handũ ha yũke kũrĩaga baida ya mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ wĩna idea yake rĩ, nĩ mũ support ambĩrĩrie kĩganda gĩake. Ĩmũ Arĩhage support igoti. Arĩhage igoti na create mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ. No rĩrĩa ithuĩ twaikara na ideas citũ, tũtarĩ na resources, tũtarĩ na mbeca cia gũtũ support, at the end of the day nĩ twagaga ideas nyingĩ, ona nĩ gũkua ikuaga, na ũgakora atĩ nĩ twate mĩeke mĩingĩ mũno ĩngĩra create ya mawĩra na ũkũria wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ nginya gũ create mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ. He kĩũria kĩreyumĩria makĩria maũndũ-inĩ macio megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ũcio wa technology na ũrĩa tũra export labor ya andũ ethĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ma gĩsiasa, ũrona njĩra ĩyo ĩhana atĩa? Reke njuge harĩa tũrĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ 2002 nginya rĩu, mbeca iria tũ investĩte thĩinĩ wa gĩthomo as a country, ũtambĩte rĩu wambĩte kweheria kana mũndũ nĩ mũyuthi kana nĩ age ĩrĩkũ, is quite an amount. No rĩu ũgakora atĩ twa invest mbeca ta bũrũri thĩ gwaka ma university, gũ support ma university, ũhoro wĩgiĩ HELB, na rĩu ũkoraga andũ aingĩ maheirwo HELB matirĩhaga tondũ matirĩ na mawĩra. Ũgakora mbeca nyingĩ iria cia investirwo nĩ gĩthomo-inĩ, thirikari ndĩrĩ ĩracokia. Na ngwĩraga na ngwĩre, thirikari no ta gwaku mũciĩ, ũngĩgũra ng'ombe 100,000 ĩcoke ĩkũheage kiro 2 cia iria, wathiĩ hathara. Koguo thirikari nĩ spendete mbeca nyingĩ mũno harĩ empowerment education, no education ndĩcoketie, tondũ naguo gũkũ bũrũri-inĩ tũtinahota, tũtiahotire gwĩkĩra policy ciganaine cia gũ create mawĩra, tondũ twagĩrĩirwo kũrania atĩrĩrĩ, enrollment at 2003 nĩ yathiĩ igũrũ ya primary school, koguo wĩke plus O 8 kuma years guoka gĩthomo gĩa tũhũ. Ĩĩ, kuma gĩthomo gĩa tũhũ gĩoka, wĩkĩre mathabu after 8 years, that is 20, 2011 enrollment ya form 1 nĩ yathiĩ igũrũ. Koguo 2015 enrollment ya university nĩ yathiĩ a bit higher, na nĩ subsequent, tondũ no mwaka o mwaka o mwaka. Koguo thirikari nĩ yabataire gũkorwo ĩkĩte mĩbango atĩrĩrĩ, andũ aya mara graduate, tondũ maga graduate marĩ aingĩ rĩ, makĩrĩkia university rĩ, na university rĩu nĩ 2019 rĩ, kuma 2019 rĩ, aya meongerera rĩ, tũgekaga atĩa nao? Rĩu nĩ hĩndĩ tũreyũria ũrĩa tũgwĩka nao, tondũ Already nĩ twagire mokĩte. Policy, na policy ĩno yagĩrĩirwo magĩthondeka policy ya education, free primary education 2003, no rĩ twagĩrĩirwo gũka na policy nĩ ya twagĩrĩirwo kũmenya twĩna glut. Twĩna ndikana tũmĩte glut, no tuge twĩna oversupply ya oversupply skills. Ya skills. Tũngĩeyũririe atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo gwakinya 2019, andũ aya othe maroka makiumaga cukuru aingĩ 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 rĩ, tũgeka atĩa nao? Thirikari nĩ ĩkaga physical planning ũkĩrorera? Reke Kana nĩ ona ciakwa citũraga ofici-inĩ. Tũmĩkaga maratathi-inĩ, tondũ na rĩu nginya kĩrĩa tũbatairwo gũkorwo tũkĩrora na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ population, tondũ growth ya population nĩ ĩrathiĩ na igũrũ, no tũtirabanga. Na nĩho reke nyambe njoke kĩũria kĩu, ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũtũma andũ nja, thĩ cia nja, na nĩkĩo ũrona deputy mũndũ ũgwĩtwo president arĩ very aggressive, nĩ kũgeria gũ create mĩeke ya mawĩra na nĩgetha return on investment harĩ education yonekane. Na ũririkane kĩrĩa twĩ nakĩo mũno nĩ dollar shortage. Koguo rĩrĩa twagĩa na andũ aingĩ marandĩkwo thĩ cia nja, nĩ magũkorwo makĩtũma mbeca ciao thĩinĩ wa bũrũri, na tondũ kũrĩa mararĩhwo na dola cioka, nĩ tũkuongerera reserve citũ nĩgetha maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka na mbeca cia denomination ya dollar tũhote gwĩka. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ maguta, nyamũ ĩno wonire makĩrehe ũhoro wĩgiĩ G2G, Government to government. Government to government, main reason yarĩ gũ control dollar, tondũ ũkoraga shortage ya dollar rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ artificial, tondũ rĩngĩ taugaga maguta tũrabatara rita 100, 100,000, just for, as an example. We ũgathiĩ gwetha maguta 100,000, ngathiĩ gwetha maguta 100,000, tondũ market nĩ liberal, ũngĩ 100,000. Koguo rĩrĩa twathiĩ kũgũra maguta, tũgathiĩ bengi tũgetia dola, we nĩ wetia dola, niĩ nĩ ndetia dola, twetia dola cia maguta 1,000,000, no bũrũri ũrabatara maguta 100,000. Koguo ũgakora atĩ nĩ twanina reserve iria ciothe twĩ nacio tũgĩthiĩ gũ compete for business iria irĩ kũ bũrũri-inĩ. Na haha nĩho rĩngĩ niĩ ndĩraugaga ndĩngĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo minister wa transport, Kipchumba Murkomen, nĩ agũbatara kwarĩria mũingĩ, andũ mambe merwo twĩke kĩndũ gĩtagwo carpooling, andũ mahũthĩre matatu, twambe tũtige ngari mĩciĩ, tondũ ngari ici rĩu kĩrĩa ireka nĩ atĩrĩrĩ, true of the matter, nĩ tũrabatara comfort, no rĩu niĩ ngĩũka ngiuma, rĩrĩa ndauma na Nyĩrĩ ngoka na ngari ndĩ o wika, ũngĩ agoka na ngari orĩ wika, ma ya ũhoro nĩ atĩ ithuothe nĩ twahũthĩra maguta, no cost ya maguta macio harĩ economy thaa ici nĩ very much aggressive. No iragicoka kiri kwä thirikari ironera mbeca iria nyingĩ, tondũ tarona nginya fuel levy, fuel maintenance levy, na nginya anti-adulteration, na ĩno rĩngĩ ya VAT, ciothe nĩho thirikari irathũkũma kuma kwĩ maguta. Na ithuĩ rĩu twaga kũgũra maguta, ndaga kũgũra maguta macio ngũraga ma 2000, 3000 o mũthenya rĩ, ngũthiĩ gwĩka kaũndũ kangĩ. Nĩ ngũkorwo rĩu na mbeca cia gũthiĩ kũgũra mbembe hande. Nĩ ngũkorwo na mbeca cia gũthiĩ kũ create kĩbarũa gĩcagi, mũndũ ũngĩ na cia gũthiĩ kũgũra mũtu. No tondũ ndĩcinyuire maguta rĩ, ririkana nda create market harĩ thĩ cia nja arĩa mendagia maguta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na koguo ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, maguta, the government ĩna appetite ya maguta, which is okay, but if you look on return on investment, it is a poor strategy. So what we need to do, indo iria tũra consume cia thĩ cia nja irahũthĩra dollar rĩ, tũcokie consumption level to the base minimum nĩgetha bũrũri ũhote gũkĩra. No tũkorwo na shortage ya igoti, no na ithuĩ tondũ maguta macio ndũĩ tũtinaheo, nĩ kũgũra tũgũrire. Ona thirikari ĩkĩoga igoti, ririkana twaneana ũtonga witũ, na niĩ ndaneana ũtonga wa bũrũri kana ũtonga wakwa kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha ngĩ comfort ya kuma haha Royal Media gũkũ kwa Inoro njoke Nyĩrĩ ndĩ wika ngari-inĩ. Koguo nĩ ĩrabatara ĩbalancwo na njĩra nene, gũkorwo na kĩndũ twĩtaga short term measures, tũkorwo na long term measures, nĩgetha tũkorwo to make sure atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa tũrawĩiga nĩ tũrawĩiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, hena kĩndũ kĩngĩkoretwo gĩkĩhiũhia ciande na tũrathiĩ tũkĩrora maũndũ marĩa mahutĩtie bũrũri, ũhoro wa mĩario ĩno ĩrarĩ kuo ya ũiguano. Nĩwaririkana kwĩna mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari na kũragĩa na mendekithia. Nĩngwenda kũigua as a young person, tondũ we nĩwe ũtongoragia ayuthi a Nyĩrĩ. Nderwo kanyoni gakwa nĩ kangũnyĩra ũkoragwo wĩ mũtongoria wa ayuthi kũrĩa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, kana youth forum ya Nyĩrĩ. Mũraigua atĩa mĩario ĩyo kana mendekithia mau mũramonaga atĩa, kana mĩario nĩ mũramĩiyũkagia? Reke njuge hau no maũndũ macio mothe no ũmarore na njĩra igĩrĩ. Wa mbere, ngĩmĩrora gĩũteti, ĩrarĩ o mĩario nĩ njĩra njega, no at the same time ĩna repercussions, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ kuma 2017, tondũ kuma o 2007 wacindwo nĩ ũrĩa wa kũhota wĩ president, no mũhaka mũgaikaraga thĩ mũgacira mũkagayana thirikari, kana ũgetwo metha-inĩ mũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo talks, tondũ rĩu ici tũraciĩta bilateral, hĩndĩ ĩngĩ bipartisan, hĩndĩ ĩngĩ iretagwo handshake, hĩndĩ ya Moi wa Kibaki yarĩ IPPG. IPPG icio, nusu mkate government. Rĩu rĩngĩ tũtiũĩ rĩu 2027 na ĩgetwo atĩa, na nĩ njĩra njũru mũno ĩngĩthinĩkania bũrũri harĩ nginya gũthiĩ ũhoro wĩgiĩ ngũĩ na ũhoro wĩgiĩ nyamũ icio ũronire maandamano. But equally, as a young person, rĩu ĩyo nĩ perspective ya ũteti na future mĩbangĩre ya political development o kĩndũ gĩtagwo democracy ya bũrũri harĩa ĩtũmĩkinyĩtie, na kuona ũguo ũronire tũmenyerete rĩu gwĩkaga nĩ kuonania atĩ kĩndũ gĩtagwo democracy nĩ ĩrathiĩ ĩcokete na thutha, tondũ wagĩrĩirwo wacindwo ũgetĩkĩra, na institutions nacio iria ciagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ithurano ika make sure atĩ nĩ cia make sure atĩ gĩthurano gĩekwo mũndũ wothe nĩ eka atĩa, nĩ aiganĩra. Na rĩu hau, although no ĩgĩdependaga na rĩngĩ circumstance cia mũndũ kĩũmbe na mũndũ ũrĩa akĩũmbĩtwo, kana no nĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩra kana nĩ mũndũ wa kũrega, tondũ ũrĩa tũrakĩndiraga nake, nĩ ũronire nĩ mũndũ rĩngĩ nowe ũkoretwo ho, nowe mambangĩinire na Moi, mambangĩinire na Kibaki, nowe mambangĩinire na Uhuru, na rĩu nĩ marambangĩinire na mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Ruto, president witũ. Koguo rĩngĩ tũngĩrora nĩ tũkarora tuone kana rĩngĩ rĩrĩa agakĩeherera ũteti, tondũ ndagĩgũtũra ho ta kagogo, kana ũndũ ũcio nĩ ũgaka atĩa, nĩ ũgathira. So that is a wait and see situation. No ũkĩmĩrora na njĩra ĩgiĩ rĩu ta mũyuthi kana ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, niĩ ndĩgire ũguo mĩario ĩrarĩ mĩega, tondũ nayo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩ nĩ ĩrarehire kĩndũ gĩtagwo thayũ bũrũri-inĩ. Rĩu twĩna maũndũ marĩa tũra focus namo nĩ kũhũrana na economy ĩcoke raini-inĩ, tondũ ririkana rĩrĩa mũndũ wothe energy ciake ciathiĩ mbara-inĩ, ciathiĩ maandamano-inĩ, nginya president kaũndũ angĩciririe kaũndũ positive, ndagĩka iria aikarire kũ discuss ũrĩa makũndiru na andũ a maandamano, angĩgũikarĩte na mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũngĩteithĩrĩirie andũ erĩ kana andũ atatũ Reke thĩinĩ wa reke ũkũria. Ngũri, reke tũthake ta ndenda gũgũtua devil's advocate. Yes. Korwo nĩguo ũngĩekire atĩa hĩndĩ ĩyo maandamano nĩguo maya, bũrũri nĩ ũrũgamire, ũngĩekire atĩa? Kana Ndĩngĩametire tũikare thĩ. Of which that's what happened. Nĩguo ndakwĩra ngĩmĩrora rĩu ta mũyuthi ũguo noguo ndakũhe maita merĩ. Politically, in terms of democracy, ti kĩndũ gĩa kũ encourage gĩkagwo. No rĩu ngĩmĩrora, no rĩu tondũ nĩ kĩhanĩkire rĩ, na wĩ situation inĩ yahanĩka rĩ, ũgwĩka atĩa? Wa mbere, bũrũri nĩguo ũyũ wĩna thĩna, ng'aragu hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩcacĩte gũcaca, andũ matirĩ na mawĩra, andũ matirĩ biacara, nĩ gũkua irakua. Rĩu wacoka waendereza maandamano, nĩ ũrenda gũ stabilize thirikari yaku, tondũ hĩndĩ ciothe ona ũngĩgayania thirikari, the president remains to be the commander in chief of the armed forces and the buck stops with him. Nĩwe ũrĩkuithio mũrigo. No ũrĩkuithio mũrigo henda kwĩna maandamano kana gũtirĩ. Koguo focus yake ya kũ make sure atĩ nĩ amba ahoreria bũrũri, tondũ ũmenye kĩndũ gĩtagwo stability ya bũrũri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ rĩu andũ mekaga ũguo, ũkambĩrĩria maandamano haha, mũgĩ concentrate na maandamano, hakiri cianyu ciĩ haha rĩ, ũkaigua Alshababu nĩ mamũringa mwena ũyũ ũngĩ, ũkaigua andũ a bandit nao rĩ, nĩ monire kamweke ga gwĩka waganu. Na rĩu andũ arĩa mena kũrĩa nja mangĩũkire gũigithia thĩinĩ wa bũrũri magetigĩra, tourist ikaga gũka, bũrũri ũgeka atĩa? Ũkarũgama na ũkarũgama ceni. Thank you mũno. Ndĩrenda twambe tũikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kariri wa Wambui. Kariri wa Wambui nĩ MCA wa Kwamũrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na no mũtongoria wa ayuthi mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Nĩ tũkũrora nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa ũiguano wa Mount Kenya. Kwĩna maũndũ makoretwo makĩario mĩgono megiĩ ũhoro wa Mount Kenya na gũkarigwo Mount Kenya kayendaga atĩa kana nĩ atĩa wega. Ũndũ ũngĩ ndona andũ aingĩ makĩnjĩra mũrie ũhoro wa Akenya nĩ mararuma atongoria ao. Makĩria Agĩkũyũ nĩ mararuma atongoria ao na mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo meyumĩrĩtie tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩtwamba tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.